ihinda rĩa mwaka ũmwe wakiri Shadrack Wambui akoretwo akirugamirira muingi wa gicigo kia ubunge gĩa Kajiado ya Rugongo cira-inĩ ũrĩa wahandĩtwo nĩ gĩkundi gĩa Sheria Mtaani magĩtetia thirikari ya Kajiado nĩ kũgathĩka na kwendekithia mĩgũnda ya freehold ĩrĩhagĩrwo marĩhi ma igoti o mwaka na ũmũthĩ cira ũcio nĩ watuithanio na marĩhi maya gũteanĩrio. Of course, this case, what it will do, it will set the tempo. It has put people on notice. They have known that they are not the law unto themselves. We brought devolution for the purpose of devolution serving the needs of the common mwananchi. Huyu mtu wa kawaida wa hapa chini kabisa alikuwa nafaa aletewe matunda ya serikali na devolution. Lakini ile shida iko hapa kwanza sana sana Kajiado County ni kwamba hii devolution imetengenezwa kutajirisha watu, kufinyilia wengine. Hiyo ndio kitu imekuwa ikifanywa. Andu aria makoragwo metereire Inua Jamii niguo mahote ku survive. Andu aya ri marerwo gwo riu ri no muhaka mambie kuriha magoti o mwaka. Kwena andu aria mena biashara, mena commercial properties na andu aya ri tayari ni makoragwo marihite igoti ringi. Riu ri ni mararehagirwo igoti ringi rieru which amounts to double taxation. Muingi wa Kajiado magikungũĩra indi makiuga ni kuhorokera marahorokagira irima-inĩ iriku kuona aingĩ ni mangiratunyukithirio icunjĩ ciao cia migunda. Ngatho ndiracokia ni undu uria twikitwo ni mwana uyu witu tondu ni no ndimwitire mwana witu ni undu wa gutwehereria maundu meri. Ni atwehereirie cibutari wa guku agicoka agitwehereria marihi ma migunda tondu migunda iyo ringi ni gutigirwo twatigirwo ni aciari na ngia tutire na mbeca cia kurihaga o mwaka migunda itu ri ndigoka gutahwo. Mirunda itu ni ngiendio na tutire na mbeca cia gukiriha tondu riu riria twerirwo turihere na twina aciari aria matuciarite ri ingekuwa ni shida mingi sana, mashamba yetu ingeenda, lakini tunamshukuru Shadrack Wambui. Migunda itu ni guthiarathiaga na uyu wa kwahota gukora kamugunda karia ni kanini gatiri wera kararutirwo kararirwo ki ne kumana na uhotani uyu riu wa kiri Danstan Omar augi mari na macira mangi matanyiheire 20 maria mekuhanda igoti-ini iguru rigie thirikari ya Kajiado. Shadrack and Sheria Mtaani, we have aligned more than 20 cases that we are going to file against the county government of Kajiado. Riu cira uria utigitwo igoti-ini ari wa icunjĩ cia migunda iria iri na marũa ma allotment na uria urarĩrĩirio tariki 12 mweri-inĩ wa 11 mwaka-inĩ uyu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kiari.